Barabara ya Togonye guthie PI gicigo-ini kia ubunge kia Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga nimatetetie thirikari ni kiria maugite ni guthuka gwa barabara, makiuga mateta mao makoretwo makiunirwo ritho. Maihuirwo ni matukuya maugite ati matigũtigithia mĩrũrũngano kũngĩtuĩka thirikari ndĩkũmathikĩrĩria. Mwandĩki witũ kuma mwena ũcio wa Kirinyaga, Boni Thuku, nĩ aratarĩria. Nĩ aikari na ahũthĩri a barabara ya Togonya gũthiĩ PI na arĩa momororokĩte barabara-inĩ ĩno kumana na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gũthũkanga kwayo. Taruta njĩra ĩno ĩ yumĩte Kĩmbĩmbĩ ĩkathiĩ ũguo ĩkaumĩra bara PI barĩa tũtwaraga mĩra. Rĩu njĩra ĩno kwaura ba tũtingĩhetũka. Rĩu tũrakĩũria atĩrĩ, ĩ ithuĩ gatũgũkĩrora naba. Njĩra ĩno ĩrakuire mũndũ araragĩirwo aba nĩ maĩ kũthiĩra igũrũ. Ithuĩ ta tũcoka tũkĩrora ĩrĩkũ. Maugĩte atĩ makoretwo magĩkaĩra thirikari kũmathondekera barabara ĩno, ũndũ ũrĩa ũtakinyanagĩra na nĩkĩo matacũkĩtie makinya ma gũteta, kuona atĩ makoretwo makĩheo ciĩranĩro itakinyanagĩra. Na mathĩna marĩa tũkoretwo namo ti ma mwaka ũmwe, ti ma mĩaka ĩna, ti ma mĩaka ĩtano, nĩ ma mĩaka mĩingĩ. Ũngĩroria barĩa tũrũgamĩte aba nĩ rũĩ rwĩ aba, rũĩ rũrũ nĩ rũrĩa rwĩrĩgĩte gũkua mũndũ na agĩkuĩra aba. Na nĩ twaririe mathĩna macio hĩndĩ ya mbura thiru, na rĩu barĩa tũthiĩ tũthiĩte gũkorwo hĩndĩ ya mbura ĩngĩ. Na njĩra ĩno o bũrĩa yarĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, ũngĩmĩrorie bũrĩa ĩbana, mbura ĩraura yuraga ĩkahĩtũkĩra aba igũrũ. Matarĩirie atĩ kuona atĩ gũkoretwo na mĩtino mwena ũyũ, nĩkĩo manjĩtie gũthinga marima marĩa menjekete kuo, kuona atĩ atwarithia a ngari na nduthi no hathara marakorwo magĩtara kumana na kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ gũtũrĩkanga kwa ngari ciao. Twĩ andũ matogoya tũmagĩrwo mathĩna maingĩ mũno, twĩ andũ ma nduthi, nĩ ũndũ ũmwe wa nduthi. Barabara ĩno rita rĩthu rĩrathirire na mwanake mũthenya ũngĩ na mbura yũkĩte kura ĩrakinya bo ĩkaiyũra ba maĩ makaiyũra, anake ma nduthi magakorwo nginya gũtĩ gwa kũringĩra. Wĩra nĩ mũremu biũ gũkũ barabara nĩ ũndũ wa mĩkaro. Ngavana witũ gũtwĩra tũrona gũkũ gwitũ ta kwa mũtũtiganĩriu. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ, ũratara mbura yure, ũcoka ũka gwatwĩra atĩa? Oho nĩ morĩtie MCA wa wodi ya Mũrindũko gũkorwo agĩthondeka ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanagia matũũra ma Mũrindũko na Togonye, na nĩguo mone njĩra ĩngĩ ya kũgeragĩra kuona atĩ ndaraca ĩno nĩ njikaru makĩria. Tũngĩvoya kwa ihinda rĩrĩ maigue makaya maitũ, ona nginya Charles Nyamũ mũmbunge witũ mĩrĩ maingĩ moengĩrĩre, na nĩgetha barabara ĩno ĩkĩrwo rami tũtetheke, na nginyagia ona maũndũ maitũ matigakĩthũkagĩre o gũkũ mĩgũnda-inĩ. Maugĩte atĩ kuona atĩ nĩ hĩndĩ mbura ĩthiĩte kũringa, na wona gũikara gũtarĩ ndaraca nĩ gũgũkorwo na ũgwati makĩria. Mwanake erĩga kũthiĩrwo aba barabara-inĩ ĩno na tũgĩteta na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe tuonete. Kwoguo nĩ tũroria atongoria aitũ mĩrĩ maingĩ, Charles Nyamũ matuĩke ma kumĩra ibinda rĩrĩ matũtethererie, na tondũ tũkĩte ibinda rĩa mbura ĩ, ke tũtigakorwe tũkĩona maũndũ mangĩ ta marĩa tũronete aba ibinda rĩthiru. Ndaraca ta ĩno rĩu ĩno ũrona haha kĩanda gĩakwa, ndaraca ĩno thaa ici nĩ ũrona ta ĩ njega, no kwaura haha igũrũ, haha ũrona haha igũrũ akoragwo aharaganĩte maĩ, ciana cia gũthiĩ na haha thukuru ĩno ya Bakaruangi ithiũrũrũkaga ya Antifatha. Aikari a maugĩte atĩ makoretwo makĩgerera moritũ-inĩ maingĩ makĩria rĩrĩa makũhũthĩra barabara ĩno, kuona atĩ noyo barabara ya mũmwena ĩrĩa ĩnyitithanagia matũũra maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Togonye Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Muthabara wa Safaricom Sambaza Furaha unyitanĩrĩire na kambuni ya Royal Media Services rĩu nĩũingĩrĩte ndukũ ya gatano na ũmũthĩ kũrĩ matũũra-inĩ ma Langas, Eldoret nginyagia Chepkoilel na kũrĩ megũkorwo makĩrĩkĩrĩria mwena wa Mairo inya. Na rĩu tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Willy Lusige atũtarĩrie ũrĩa gũikaire mwena ũcio. Lusige, angĩkorwo nĩ ũranjigua no nyende hihi ũtwĩre ũrĩa maũndũ maikaire mwena ũcio na ũrĩa hihi aikari maragĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra motungata ma Safaricom. No tũrathiĩ na mbere na mũgithi ũyũ wa Sambaza Furaha na Safaricom ũrĩa wambĩrĩirie Monday kaunti-inĩ ya Narok, mũthenya wa kerĩ tũgĩthiĩ harĩa Bomet, wa gatatũ tũgĩthiĩ Kericho, ira tũrarĩ harĩa Nandi County, na ũmũthĩ Friday twĩ haha kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa twambĩrĩirie kĩroko harĩa taũni-inĩ ya Eldoret, twathiĩ kuona a children's home kũrĩa ciana ciheirwo iheo, na rĩu twĩ haha thoko-inĩ wa Langas kũrĩa andũ haha maraheo nao iheo, maraheo mbũri, makaheo thimũ, makaheo iheo nyingĩ tondũ Safaricom ĩrauga thigũkũ ya mwaka ũyũ ya Christmas marenda andũ customer ao othe marĩhe wega, maigue gĩkeno tondũ kwĩna maũndũ maingĩ marĩa maraka kwaria nao, na twĩna ũmwe wao haha. Tutaanza na jina lako na utuambie kwanza umejishindia nini. Kwa jina naitwa Joseph Watalam kutoka Cherunya Farm. Umejishindia nini? Tuonyeshe chenye umejishindia. Nafurahia Safaricom na watangazaji wa taarifa habari ninu ya hapa Kenya. kwa kututembelea leo na kuangazia sisi vitu sawati mbalimbali, hata isabiki kuna kondoo, mbuzi, nini, vitu mingi tu. Kwa hivyo sisi hapa Langas tunakaa na umoja na amani, tunapendana na tunashirikia, na mwambia serikali yetu asante kwa vile anatufanya sisi tukue kitu kimoja. Kwa hivyo unatumia Safaricom? Mimi ni tangu Safaricom ilianza, napenda Safaricom shauri ili tuletea M-Pesa, akatuletea mambo mingi hata huwezi semeka. Unaambia watu wengine ujumbe gani kule ambako safari hii itakuwa inaelekea? Tunaenda Christmas hii ama. Kwa hivyo Safaricom na watangazaji tumesema asante sana kwa kuangazia sisi watu ambao tuko chini hapa maneno mazuri ambayo tunaona saa hii kama hiki. Kongoi kabisa. Kongoi kabisa. Asante sana. Wacha nizungumze pia na afisa wa Safaricom, naomba usogee hapa karibu. Tuanze na jina lako kwa niaba ya watazamaji wa Inoro, tuambie unafanya nini na leo hii mbona tuko hapa Langas? So my name is Brenda Chesingei. I'm the territory business lead for Safaricom in Eldoret Territory. Happy to be here today. Such a beautiful Friday afternoon. We are in Uasin Gishu County, Langas. Siku ya leo tumekuja kujumuika na wateja wetu. Tumekuja kwanza kuambia asante kwa kuwa wateja wetu. Tumekuja pia kuwasambazia furaha. We have come to say thank you na kuwapatia Krismasi mapema. Tunakuja tukisherehekea Safaricom ya miaka 24, na kwa sababu ya hiyo tumejua tumefika 24 years courtesy of our customers. So tumekuja kuambia asante na kuwaletea Krismasi. Tumeanza hii campaign kuanzia Jumatatu ambapo tuliingia Narok, tukaingia Bomet, tukaingia Kericho, tukaingia Nandi. Sasa siku ya leo sasa tumekuja kujumuika na wateja wetu. Tuko na zawadi mbalimbali ya kwa zawadi wateja wetu, kuambia asante kwa kukua wateja wetu na kuwaletea Krismasi kwa mapema. So asanteni sana wateja wetu, na tunakuja kujumuika, tunaendelea kutembea na nyinyi. Tuko Langas, tutaendelea kwenda Mailine, alafu tuende pale Soi, alafu kisha tutarudi tutaingia town. Asubuhi tulianzia kwa ile Children's Home. Labda wafahamishe watazamaji wetu mlikuwa mnaenda kufanya nini? Asubuhi vile nimesema tuko leo Uasin Gishu County. Asubuhi tulienda kuanzia our Rescue Children Rescue Center, na tulienda hivyo kwa sababu tuliona hawa ni watu wa dhamana sana. Hawa ni wateja wetu ambayo hata kama wako pale kwa Rescue Center, you know, we are looking forward to having them, you know, joining us, and you know, they've been our customers na tunataka kuendelea kusupport wao. So tulitembelea Rescue Center asubuhi, tukawapelekea Krismasi ili wapate pia kupata hiyo furaha ambayo tunasambazia wateja wetu. Tulienda kusalimia watoto ambayo wako pale, tukawapelekea chakula ya Krismasi, tukawapelekea bidhaa mbalimbali ili wapate kusherehekea Krismasi. Wakati tunasambaza furaha, wakati huu tunasambazia furaha kila mmoja. Wale wako kwa Rescue Center, wale wako Children's Home, na mambo mengi tunaendelea kufanya. Siku ya kesho tutakuwa pale Nakuru, tutaenda kujumuika na youth wetu kuwapelekea S-Hook, tuambie bidhaa ambayo tuko naye kutoka Safaricom, na zaidi ya yote services zetu ambayo wanaweza pata kwa huduma ya Safaricom. Pia kesho tutakuwa pale Kericho, Kabianga, tukifanya medical camp as we reach out to our customers as much as we can. But over and above that, we are telling our customers, karibuni, let's celebrate Christmas together. It's time to share, and it's time to share the joy and the love, and of course to say, tell them thank you for 24 years of service. Asante sana. Koguo uguo mwaigua mugithi uyu wa Safaricom sambaza furaha no urathie na mbere. Umuthi twi haha kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuria twambĩrĩirie kĩroko harĩa taũni-inĩ ya Eldoret. Thaa ici twi haha Langas, twauma haha tũgũthiĩ Ziwa, Ziwa, twauma hau tũthiĩ Soi, twauma hau tũthiĩ maili 8, twauma hau tũthiĩ maili 4, arabu tũcoke tũrĩkĩrie haha Eldoret hwaĩ-inĩ. Koguo rũciũ tũgakorwo harĩa kaunti-inĩ ya Nakuru, tũrera andũ othe moke maheo thigũkũ yao ya Christmas. Aha, nĩ ngatho mũno mũndũ ũgwĩtwo Lusige ũrĩ mwena ũcio wa Uasin Gishu wakinya hau Soi ũnjĩre ngwĩre handũ ũngĩnyua cai. Na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ, mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ okĩrĩire mbunge nĩ kĩrĩa arauga nĩ kũrehe iremithia ndereti-inĩ ũgai wa mbeca cia kaunti. Arauga kũnyihia igai rĩrĩ kuma ciringi birioni 400 nginyagia birioni 380 nĩ gũkũhinga ũtungata wa mũingĩ matũũra-inĩ. A standoff which is unnecessary. I'm just asked the members of National Assembly to be more patriotic and move away from functions which are not theirs. It is very clear. It's so clear that, you know, I feel very frustrated because I was involved in the drafting of this constitution. And we know exactly how this constitution is supposed to work. But the greed of members of parliament. Members of parliament want to be constructing roads. Members of parliament want to be constructing health centers. They want to be contractors themselves. Who is going to oversight the government if the oversighter himself is the implementer? It does not happen anywhere in the world. Bũrũri wa Kenya nĩ ũranyitanĩire na thĩ yothe gũkinyanĩria mũthĩ wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa cukari na mwena wa Makandara kaunti-inĩ ya Nairobi anyiti itemi ngũrani maracokanĩrĩire hamwe kwarĩrĩria ciĩgiĩ mĩrĩre mĩega arĩ njĩra ĩmwe ya kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ. Mwandĩki witũ Joseph Wachira nĩwe ũratarĩria makĩria ciĩgiĩ mũrimũ ũyũ. Nĩ mĩhang'o ĩtongoretio nĩ abithaa mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ sub-county-inĩ ya Makandara nĩwe Abdi Suleiman ũrĩa ũrauga mĩrĩre mĩega nĩ gĩtugĩ kĩa bata harĩ kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ. What we are doing is passing information to the community, creating an awareness that the diabetic is real and they need to be screened early for them to know their status. For those who are living, we are also telling them that they can access the medication, they can access health information, and they can attend the NCD clinic. To kũnyihia marũrũ oho ikundi iria ikoretwo mũbango-inĩ ũyũ irauga mĩrĩre mĩega no ĩteithagia kũgirĩrĩria mũrimũ ũyũ kũrĩ arĩa matarĩ. Na also tukageria gũkinyĩra andũ engi kwa mwingi ũrĩa mabatiĩ kũrĩa irio itakũrĩtwe na kemikali. Yes. Itemi rĩkoretwo rĩkĩhũrwo njeki hanene nĩ atungati a arwaru matũũra-inĩ. Mũrimũ wa cukari ũkoretwo ũkĩambatĩra na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na kũhatĩrĩria aingĩ. Nĩ ndamenyire ndĩ mũrwaru mũrimũ wa cukari mwaka-inĩ wa 2012. Hĩndĩ ndarĩ wĩra-inĩ ndatũrĩte thĩnĩkĩte na gũtinda ngĩthiĩ kahinda mũno kũigua nogete kũnogerera ona kinya gũkinya kĩgũrũ gũkinya nĩ kũrĩa na maita maingĩ gakorwo rĩngĩ ũtukũ ndĩrathithina mũno ndigao nĩkĩ kĩratũma thithine. Hĩndĩ ĩmwe ndĩ wĩra-inĩ njikarĩte oro ũguo niĩ ndaiguire nĩ ndagwa ndacokire gũthitũka ndĩ thibitarĩ-inĩ ngĩkĩrwo maĩ mwĩrĩ. No nĩ gũkoretwo kwĩna challenges especially ihinda-inĩ rĩrĩ kwĩna ungumu wa mbeca ukona na mĩrĩre ĩrĩa mũndũ arenda kũrĩa mĩrĩre tondũ andũ arĩa arwaru mũrimũ ũyũ wa cukari mendaga makarĩa kĩndũ indo ciao nĩ ikoragwo indo ciĩna goro mũno rĩu ũkona rĩngĩ nĩ ũraga mbeca cia kũgũra akorwo nĩ ta indo icio ũkona ũrarĩa o kĩndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire na ningĩ ona mĩgũrĩre ya ndawa tondũ twathiĩ thibitarĩ rĩngĩ nĩ twagaga ndawa tũkerwo no tũthire kũgũra. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Joseph Wachira. Mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 24 nĩ aikĩtio ngono ceceni-inĩ ya borithi ya Butula mwena wa Busia agĩkwĩrwo kũraga mũndũrũme ũrĩa wĩrĩkanĩte nĩ mwendwa wake. Kũrerĩkana mũtumia ũyũ athecete mũndũrũme ũcio maita 7 kũhũthĩra magathĩ kũrĩa mũndũrũme ũcio akuĩte akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Sega. Kũringana na riboti ya borithi, ngero ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ mbara cia kĩmũciĩ. Maboda ndio walikuja hapa kuniita kwamba mzee, ebu toka kidogo. Huyo kijana huwa anapenda kutoka kazini na anakuja na pikipiki wanamsindikiza. Sasa jana vile lifika nikafikiria hizo ndio saa zake amerudi. Kumbe wengine ndio wameleta maneno kwangu. Mimi ni bibi ya Lucas marehemu. Lucas alirudi jana kwa boma kitu saa 7. Akaniambia niko vibaya, ukoko na 200 unipe, na nilikuwa nafanya biashara pale kwa kibanda hapo nje. Nikamwambia mimi sina 200, nimeuza 250 na siwezi kukupea hii 250 yote. Nikampea 150. Juu kulangi lunch nyumbani. Nikampea 150, akaniambia narudi unitolee manguo nitaenda Rongo, juu leo ni siku yake ya kwenda Rongo. Nikamwambia sawa. Nimeongoja time yake ya kurudi, tujaona. Na tungeomba sana kama serikali itaweza tupate kujua kwa nini mtoto wetu ametendewa hivyo, akauawa kinyama. kulikuwa na nini, na huyo mwenye ameuawa pia achukuliwe hatua ile inayofaa ili nasi tukapate kuridhika hata kama kifo kipo. Riboti yake hahau. Na tukiuma Busia tuthie mwena wa Bungoma kuria thirikari ya kaunti ya Bungoma unyitanĩri-inĩ na ruhonge rwa guthũrima wagĩrĩru wa irio rwa kĩmabũrũri rwa FAO nĩmambĩkĩte mũbango wa gũthomithia arĩmi ciĩgiĩ ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo gũtigĩrĩra gĩkabu kĩa arĩmi nĩ kĩihũra nĩguo kũhukia ng'aragu bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ Robert Wamaina nĩwe ũraithĩrania ici. Mũbango ũrakinyanĩrio icigo-inĩ mbunge cia Kimilili na gĩcigo mbunge kĩa Mount Elgon kũrĩa gũkinyĩria rĩu arĩmi 1780 nĩo manyitithĩtio thing'a, arĩmi aya makiuga gũkinyĩria rĩu nĩ manjĩtie kuona umithio. Tumefunzwa mpaka baada ya kutoa mahindi kuna tena miradi ingine ambayo tuliweka hapo, kuna mimea zingine zinaendelea vizuri. Kwa hivyo naomba tu hili shirika likaweze kuendelea hivyo. Boost imetusaidia sana. Imetusaidia sana kwa sababu kwa niaba yangu mimi nilipanda eka 1 nikafuna mahindi kunia 15, lakini hapo nyuma nilikuwa napata tu mahindi kunia 2 peke yake. Kwa sababu ya nini nilipata hivyo? Nilipata hivyo kwa sababu nilikuwa nimepata mafunzo ya kuwa ya kwamba shamba yangu inatakana ipimwe na ni nini na nini ndio nitakana ingia hapo ndani. Kuringana na maafitha a ruhonge rwa guthũrima wagĩrĩru wa irio FAO maugĩte gĩkabũ kĩa irio bũrũri-inĩ nĩ gĩathingithire na njĩra nene kuma hĩndĩ ya kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ĩndĩ kũgerera mũbango ũyũ mwerũ rĩu arĩmi arĩa marĩ thĩinĩ wa mũbango ũyũ nĩ manjĩtie gũkũngũiya thutha wa kwamũkĩra magetha ma ndandũku gũkĩra na hau kabere. Na zile principles 13 ambazo tunajaribu kuelimisha wakulima, na zote tunajaribu ku make sure kwamba uhai wa udongo, yani soil health is taken care of. Jinsi mlivyowaelezea ni kwamba wameweza kupitia kwa mradi, wameweza kuelimisha, wameweza kuchukua udongo wao wakapeleka kwa mahabara. Saidia wakulima na pembejeo, farm inputs. Na wakulima wao tumewasanya kwa vikundi. Kwa vikundi hapa Bungoma viko 123. Tupea nafasi ya kuja kuwafunza ndio tuwarekebishe kulingana na hizo farmers practices walikuwa wanafanya ambazo zilikuwa zinafanya nini, zinachangia wasizalishe. Tunashukuru Boost kwa kukumbuka wakulima sababu kweli walikuwa wanatumia gharama nyingi kwa kuzalishaji. Arĩmi aya rĩu nĩ magathĩrĩirie thirikari ya kaunti ya Bungoma na rũhonge rũrũ rĩu magĩikara na itanya inene atĩ ona ngarama ya ũtũũro nĩ kũmahũthahũthĩra wona mathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mathomo maya na kũmarutithia wĩra mĩgũnda-inĩ. Nilikuwa nikilima eka 1 ninapata kama ni mingi sana ni kunia 4, lakini kupitia kwa hili shirika limefanya mpaka limeangaza mwangaza wetu kwa sababu sai chakula tuko nayo. Timu alikuwa anatufunza jinsi tunaweza conserve hii soil, tufanye tupande vyakula mbalimbali, kama tunaanza tuanzie kwa hii na second season tupande hivi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Kĩama kĩa ODM nĩ kĩambĩkĩte kambĩini ya gwĩkĩra hinya kĩama gĩkĩ mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Atongoria a kĩama gĩkĩ marauga marebanga nĩguo makaiyũkia ũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩnene gĩũkĩte, gũkũ makĩongerera atĩ ũrĩa Raila Odinga amatigĩire kĩbarũa gĩa gũtigĩrĩra kĩama gĩkĩ nĩ gĩekindĩra nĩguo gĩgatongoria mwaka wa 2027. Kwa hivyo ingawa leader yetu huko ataenda Ethiopia, sisi tuko hapa kama viongozi, sisi tuko hapa mashinani kama magavana, tuhakikisha ya kwamba watu wa Kenya wajidikishe kama wafuasi na wa members wa ODM. Mojiergo. A political party will capture power either alone or through a coalition. As ODM we have been in coalitions. 2013 we were in CORD. 2017 we were in NASA. 2022, we were in Azimio. And for now, you can see every party is strengthening itself for purposes of formation of other coalitions so that we can go and capture power. Most political parties are seasonal. They are fly-by-night parties. They are born on one Sunday, and then the next Monday they are dead. It is ODM that is here in perpetuity. It is ODM as a party that is a corporate entity with a perpetual seal. And that perpetual seal and perpetuity is because of the delegates we see here. Any party that does not pay attention to its grassroots leadership is a party that is on the verge of disappearing, and ODM is not among those parties. Umithio wa nduthi ukoragwo gayanĩtio na makereka matatũ ma muthenya, rũcinĩ tene, muthenya na ũtukũ, na gatagatĩ ka mahinda maya nĩho ciringi ya mũtwarithia ĩgayanagĩria kũringana na mahinda. Ona gũtuĩka mĩtũkĩ ya mũndũ nĩyo ĩkuhagĩrĩria ciringi, ciringi ĩno yonagwo na ruo rũnene makĩria rĩrĩa Akenya mahatĩrĩirio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi, Julius Karĩithi wa Mũnene aranĩirie na jeshi ya nduthi kuma mwena wa Kangemi. Riboti-inĩ yake agĩtarĩria moritũ marĩa jeshi ya nduthi ĩragerera na marũngo mao ma umithio. Ng'ano cia nduthi wareherwo nĩ Bilia Hosi kuma Expendo. Kwĩyandĩkithia na Bilia Hosi hũra *61*77# kana ũcerere www.expendo.co. Expendo, we make it happen. Mũtũrĩre nĩ iria rĩthambagĩrwo nĩ andũ a ikĩro ciothe, na ngũga ya ũhotani ĩhumbagwo arĩa metungumania na kwĩhotha gũkinyĩra matanya mao. Amu kagũrũ karĩ ime gakirĩte karĩ mũhu, na Gĩkũyũ agĩkindĩra makĩria atĩ ciakorire wacio mũgũnda itiamũkorire toro. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. Kangemi nĩ kuoya kuoya. Nĩ hĩndĩ atwarithia a nduthi marĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyĩra ciringi mathaa-inĩ marĩa makoragwo magayanĩtie na makereka. Mahinda ma kĩroko na hwaĩ-inĩ gũtuĩkaga nĩrĩo nduthi ĩkuaga mũno. Njamba, kwerwo atĩa? Narĩo gĩtagatĩ-inĩ kĩa mũthenya jeshi ĩgaikĩria. Mahinda maya ma kuma thaa mũgwanja ĩyo, thaa thita, thaa mũgwanja hau rĩ, hau mũkoraga tũkomete nduthi igũrũ, tũkomaga nduthi igũrũ nĩ ũndũ gũtirĩ wĩra, hĩndĩ ĩyo andũ nĩ marelaxĩte, na amwe nginya nĩ wonaga nginya nĩ mathiĩte nyũmba gũthiĩ kwamba gũkomakoma, na tondũ akiumire gatene akĩambia athiĩ akĩrore mũtumia ũrĩa agĩtindire. Mũtumia nĩwe wa bata tondũ nĩwe mũtumia nĩwe wagĩũkire mbere ya mwana. Rĩu no tũrorire mũtumia mũno, tũkamba tũgacoka nyũmba kwamba kũrora mũtumia agĩtinda atĩa. Rĩu no nginya ũng'ang'ane ũteng'eranie na mathaa macio nĩguo wone kĩrĩa kĩrĩa ũtanona mũthenya rĩ, ũkĩone mathaa macio ma hwaĩ-inĩ nĩguo gwaku kuonane kũgĩe na mũtu. Faida ya nduthi harĩ niĩ nĩ kũhũthĩria wĩra. Wa mbere nĩ kũhũthĩria wĩra biũ biũ, to wa mbere ta rĩu mbegũ icio ingĩgĩra kũndũ ta Kawangware kana gũkũ Gĩkũyũ nĩ ngũhota gũkua na nduthi yakwa kahora kahora. Igũrũ wa mĩtangĩko kĩhĩri ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ jeshi ya nduthi bũrũri-inĩ, no mokĩraga ngũriũriũ kwĩmathĩra. O mũndũ arĩ na nduano yake eharĩirie kwĩnyitĩra kĩũngũyũ. Ithuothe no kwĩyũmĩrĩria tũreyũmĩrĩria, tondũ rĩu tũgĩthura thirikari ĩno ithuĩ tweĩraga atĩ mũndũ arĩthiaga ũguo, ũkaruta mũndũ haha ũkamũtwara ta harĩa ũkona 100 kana 50. Rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ customer angĩigua wamwĩra bei no gũthiĩ rĩmwe athiaga. Shilingi tunang'ang'ania sana na hii shilingi imekuwa kidogo. Tunataka serikali ijaribu kuangalia upande ya economy, iangalie. Wanasema economy iko sawa, lakini haiko sawa kwa upande ya wananchi kama sisi wananchi wa chini. O ithaa nĩ rĩrĩa athii arĩo, na ta gũkũ Kangemi arĩa makuaga ũtukũ kana usiku sako merĩgagĩrĩra athii kuma ithũĩro rĩa bũrũri arĩa makinyaga gũkũ ũtukũ na arĩa matabanagia biacara ũtukũ ta ya wendia wa kahũa. Customer akwa aingĩ ta rĩu niĩ stage ĩrĩa nguagĩra nĩ akuma Western, na gĩthaa kĩu nĩkĩo makoragwo magĩũka kuma kĩu gĩthaa gĩa thaa 8 nginya thaa 11 nginya thinacara ya rũcinĩ. Thaa ici wĩra gũtirĩ wĩra thaa ici, rĩu nĩ kũrira, no ta kũrelax rĩu, no ũrĩa ũtangĩhota gũikara na bamĩrĩ nyũmba mathaa mothe. Rĩu ũgoka ũkamethera, rĩu nĩ gũka kũmethera na arĩ mũtu, tondũ wona waikara hau nginya no mũrĩigua ciana igĩkũria baba tũrenda kĩndũ, rĩu ũkĩmarutĩra kũna no nginya umagare. Nĩ kũritũ thaa ici, tũtingiuga atĩ nĩ kũhũthũ, thaa ici nĩ kũritũ, nĩ kũritũ mũno. Maica maya ma Ruto rĩ, maritũ mũno. Ona makĩhihinyanaga rĩmwe mwĩhoko wao nĩ ũitangagwo thĩ nĩ ũthũkangu wa barabara, no hagũkuo ũgitĩri mwena ũyũ. Koguo tũrahoya thirikari ya Nairobi ona thirikari nene tũthondekere barabara ĩrĩkũ, tondũ tũngĩitũrwo mahiga thĩinĩ wa barabara ĩyo rĩ, no tũhote gũthiĩ na mbere na biacara citũ na ciũkĩre. Ndirona ona ũrĩa mũndũ ũyũ tũracagũra arathiĩ gũtwarĩrĩria harĩa, we arathiĩ kwarĩrĩria nda yake. Anyi twamũhe wĩra ũguo ona ndagatũririkana. Kũringana na ũtongoria wa nduthi mwena ũyũ, wongerereku wa mĩtino ĩrĩa ĩrakuruhania atwarithia a nduthi nĩ ũndũ ũrahahũra, na makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ arutwo mahingĩte cukuru, gũkĩrĩkana kũrĩ ona arutwo maratwara nduthi matarĩ na marũa, makĩria rĩrĩ marĩ mĩciĩ. Aciari na inyuĩ tigagai kũnengeraga ciana nduthi ici muoete cia rũni, tondũ aciari aingĩ nĩ moete nduthi cia rũni makandĩka andũ. Ihinda rĩrĩ cukuru yahingwo nĩ matunyaga matereba mũno magacokia mũciĩ, nacio ciana ciao cikoya nduthi icio cikambĩrĩria gũthiĩ gwĩka nacio wĩici. Na ciĩgiĩ mwĩgariũrĩre wa mũtũrĩre. Othe maroka mbere ya TV makiugaga atĩ SHA na SHI nĩ njega, sijui sifu sijui ndũ, icio nyamũ tũticiũĩ, kĩndũ tũĩ no cibũ ithuĩ tũtiũĩ cici tũticiũĩ. Taũni ya Kangemi nĩ gatagatĩ-inĩ ga taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ. Kũrĩ rũcinĩ kana hwaĩ-inĩ, mĩhang'o nĩ gatu hĩndĩ ya mahanda. Mũingĩ wa aikari gũkũ ũkagucĩrĩria atwarithia a nduthi kwĩmathĩra ciringi ĩrĩa yoneka. Ona gũtuĩka ciringi ĩno ĩngĩgakinyĩrwo ithaa-inĩ rĩrĩa tugaga nĩ rĩa kuoya kuoya, ĩkinyagĩrwo na ruo rũnene. Ng'ano cia nduthi kuma taũni-inĩ ya Kangemi, Westlands, kaũntĩ-inĩ ya Nairobi. Njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene. Ng'ano cia nduthi wareherwo nĩ Bilia Hosi kuma Expendo. Kwĩyandĩkithia na Bilia Hosi, hũra *61*77# kana ũcerere www.expendo.co. Expendo, we make it happen.